Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiungano giki ni giaku, wigocithie nakio, wigocithie wira-ini uyu ni tondu ni waku. Nduheanaga wira oi tutikuhota kuruta, uheanaga oi ni tukuhota kuruta. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku rirogocwo. Jehova waririe na ndungata yaku Isaia, ukimwira thondeke njira ya gitwari nigetha umigerere. Ngai kigongona kia mahuthia njira ino, huthia rugendo ruru, huthia tungata uyu, na ukorwo wi Ngai witu. Itikira kwabaniriria hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira kwaraniria hamwe na ithui. Twi mahinda-ini ma guguthaitha muno Ngai, twi mahinda-ini ma gukwambararia muno muriithi uri tha, twi mahinda-ini ma gukunenehia muno,
twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra ũyũ ndũgatuĩke wa mũtugo Mwathani mũcemanio, reke hinya na ũnene waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke wĩhokeku waku wonekane, ndatheria njĩra ici Mwathani, ithukĩ ciothe ciĩ njĩra-inĩ nĩ ndacithengia, marima mothe ũngĩhotithia gũthika nĩ ndathika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wothe wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ndaũrega, roho wothe wa mwĩtĩo nĩ ndaũrega, roho wothe wa gũthagathagia kanitha waku nĩ ndaũrega, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa magomanĩte no getha makũmathie. Tũtirĩ haha no ũndũ wa biacara ĩngĩ, twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru, twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ rĩhotanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ, Jehova mahe ũgĩ wa ũmenyo na mahe ũkirĩrĩria, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Ũratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 atĩ ũtaũku ũrĩa waheire Danieli nĩ wamwetheire njĩra, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku, ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, ũtumĩrĩrie ũtungata-inĩ waku, nĩ gũkwenda tũkwendete mũrĩithi ũrĩ tha, tũreganĩte na roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa ũhinga nĩ ndaũkararia, ndakararia roho wothe wa ũhinga kĩgongona-inĩ, nĩ ndarega roho wa ũhinga, ndetia roho wa ũtaũku, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũkĩmenye, gĩtwethere njĩra ithuĩ tũkũhunjie, gĩtũhingũrĩre mĩrango ithuĩ tũkwarĩrĩrie, twarĩrĩrie ũthamaki waku na twanĩrĩre tuge wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twehererie arĩa mangĩritũhia rũgendo, twehererie arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Rũgendo rũrũ nĩ rwa wĩra waku Mwathani, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata ĩrĩa wĩhokeire mũthĩgi kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, na wĩra ũrĩa mekũruta nĩ mwĩtĩkĩrĩku, wĩra ũrĩa mekũruta nĩ ũgũgũtĩithia, wĩra ũrĩa mekũruta nĩ ũgũkũgocithia, ũrutani ũrĩa tũkũrutwo nĩ tũkũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe, reke tũiguo nĩwe, reke Jehova Ngai kĩgongona kĩama wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mũtigitige kũraihanĩrĩria mũno, Mwathani arogocwo, tigai kũraihanĩrĩria mũno. Twĩ gũkũ ũmũthĩ tũkĩenda kwambĩrĩria officially kĩũngano gitũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na kĩũngano nĩ gĩa gũtĩithia Ngai, nĩ gĩa gũthaitha Ngai, nĩ gĩa kũgocithia Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩake. Thimu ĩrĩa heanĩtwo nĩ pastors aitũ, tondũ nĩo mena wĩra ũyũ wothe, tũramĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezara 10, twambe tũikare thĩ hanini, Ezara 10 na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 4. No tondũ nĩ thomete mũno mũno ibuku rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezara, na ngakenio nĩrĩo mũno na ngagoca Ngai mũno, nĩ nguonaga arĩ wega twambĩrĩrie verse 1, tondũ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte na nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ Ngai witũ atũhete. Ezara 10 kwambĩrĩria verse 1 ithomwo yothe nĩgetha andũ othe maerewe na andũ othe manyite. Thimu itũ nĩ kuga kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Hallelujah. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũtũmĩra araika arĩa maikarĩire itĩ icio ciĩ thutha wanyu. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai marĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũthoma nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ndoiga twambĩrĩrie Ezara 1
nigetha tugikinyia Ezra 5 no tuguthie tukirutaga ni tondu wohoro wothinjiri na uriithi na wira uria Ngai witu atuhete. Mwathani arogocwo muno. Na TV cihorio itigakio ni igiaga andu nimagaga concentrate na uria turathoma marenda kwiona haha. Angĩkorwo ndĩroragira TV mũciĩ ũtigane na ĩrĩkũ na ici ciĩ gũkũ cia kanitha cihorio ciothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ezra ahoyaga Ngai akĩmumbũragĩra maũndũ ona akĩrĩraga ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai rĩ, akĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ. Ugai ameni. Akĩũnganĩrwo nĩ kĩ? Ũguo nganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mathaithana. Onganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa mahoya. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja. Andũ aya no magũtigie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mũndũ oe karamu gake na ibuku andĩke. Kĩa arũme na andũ anja ona ciana kiumĩte kũu Isiraeli nĩ ũndũ andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Tero ũcio mũriganĩtie maithori. Maithori nĩ mĩthemba ĩtatũ. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndĩrakoraga kwĩna maithori me maheni maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ maithori me maheni maingĩ mũno. Na maithori ma maheni nĩ andũ metĩkagia. Maithori ma maheni nĩ andũ marũmagĩrĩra. Maithori ma maheni nĩ marĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Andũ aya nĩ marĩraga mũno. No makĩrĩra Ezra ndarataranĩrio na andũ aya mararĩra. Arataranĩrio na andũ arĩa marahoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maithori marĩa mangĩ ndĩcirĩtie ũhoro wamo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ maithori ma wendo wa ũndũ. Nĩ kũrĩ maithori ma wendo wa ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ marĩragĩra kĩgongona nĩ ũndũ wa gũkĩenda. Bona ũgwaria o ũhoro wa kĩgongona. Makarĩrĩra kĩgongona mũno nĩ tondũ wa gũkĩenda. Bwana asifiwe sana. Maithori macio mangĩ nĩ kũrĩ maithori ma gatatũ. Maithori nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ maithori ma kũringithio kĩgunye. Nĩ kũrĩ andũ marĩraga maithori ma ruo. Maithori ma ruo. Na maithori ma ruo matirigaga. Maithori ma Roho Mũtheru matirigaga. Maithori ma ruo rwa wĩra wa Ngai matirigaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrabatarania Ngai atũhe roho wa gũkũrana ũhoro wa maithori. Tondũ maithori nĩ mũkĩũĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ maithori ma andũ magĩka mohiki. Nĩ kũrĩ maithori ma andũ makuĩrwo. Ũkamenya ruo rũu nĩ rwa gũkuĩrwo. No nĩ ũthiaga ũgagĩkora rĩngĩ he hĩndĩ ĩmwe twathire mathiko andũ makĩrĩra mũno. Mũndũ wendagia irio cia ng'ombe. Hagĩũka mũtumia nake wanagĩrĩra mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ na ti wa bamĩrĩ ti wa kĩ. Tũkĩũrania nĩkĩ gĩatũma ũyũ arĩre ũguo. Tũgĩkora mũthuri ũcio wakua nĩ amũkombithĩtie irio cia mirioni 2. Rĩu etigĩkuo kĩramũrĩria nĩ mirioni ciake cigana 2 na akarigwo kwambia kũ tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ mũtumia. Mwanake ũyũ warĩ nduka ĩyo ya kwendia irio ndarĩ mũtumia, ndarĩ ciana na andũ a wothe arĩa mamumĩte thutha. Nĩ ũrĩa njata ya mũndũ ĩtharagio tondũ nĩwe warĩ okĩrie nyũmba ya nyina. Othe marĩ arebi. Rĩu rĩrĩa agĩthiria akĩario nake nĩ pastor ũrĩa twagĩthikanaga nake akĩmwĩra niĩ rĩ ndiũĩ mũgwĩka atĩa ta committee tondũ mũthuri ũyũ nĩ arakuire na mirioni ciakwa 2.
chema ni akima ithu tutio na muhunjia kama riu icio tutio tondu ngeigira murigoto uguo maithori ni ma mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. Tariu na ningi ngauka tariu ni kuri andu mangikena marire muno wiciragie ni gukwirwo no ni tondu maramenya giti ni kioneka kia Archbishop mwathani erogoco. Uguo maithori ni ma mithemba mingi no umuthi ni ngwendaga twarie uhoro wa maithori ma kuririra kigongona na ma kuririra wira wa Ngai. Na maithori to nginya uite maithori ma maitho. Ni kuri mundu ugirikaga ukona mundu ucio na ruo rukirite rwa maithori. Mundu gwitwo Danieli agirikire ni tondu wa kigongona, ni tondu wa haria Jeremia akinyitie wira. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ihinda riria agirikaga ni tondu wa kigongona thiku iria 21 ehingire. Ngai akimuhe njira. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ kuma muthenya wa umuthi na rucio na thiku iria tũgũkorwo twĩ gũkũ ti mathaa manyinyi, ni mathaa maingĩ. Ngai nĩ egũtũhe njĩra nginya cia ũtungata, na Ngai nĩ ekũhũthia wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ maithori marĩa marĩrirwo nĩ Ezara matũmire okĩrĩrwo nĩ thũ. Ũtungata ũrĩa tũtungataga Ngai nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtengeretie ũguo, ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ tũgũteng'era ngio no tumire Ngai-inĩ, twehere Ngai-inĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. No twaikara Ngai-inĩ uira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũteng'era nĩ tũgũteng'era, ruo-inĩ nĩ tũkũgerera thĩinĩ wa ruo. Rĩu nĩ mumĩte rebo-inĩ ya kũmaka. Tarĩ mũndũ wa mũhonoka no ndingĩmwĩra ũguo tondũ no rĩrĩ ũhonokio. No tũmwĩrire kwa Ngai nĩ kwega na kwĩna thayũ, alafu kwa Ngai andũ nĩ marĩaga na makanyua na makahũ athiĩ agĩkũraga. Rĩu inyuĩ mwĩnjui ihũre. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ akwĩrwo ti kwega na ti kwe. Mwathani erogocwo. Ũguo maithori marĩa tũrarĩra tũgĩtungumanagia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa ihinda rĩrĩ, tũrarĩra maithori ma kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Rekei ndĩmwĩre, tiga nĩ ruo rwa wĩra wa Ngai, tiga nĩ thĩna na mĩtangĩko, tiga nĩ gũteng'era na tũgateng'erio, aingĩ aitũ matingĩrĩ ahoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũtindĩkagĩrĩrio kũmathia Ngai nĩ maruo na mathĩna. Nawe hĩndĩ ĩyo wamathia Ngai noneka, menya nĩ ũgũkĩrĩrwo. Ngai angĩoneka mathaithana-inĩ, Ngai angĩoneka mahoya-inĩ, Ngai angĩoneka kĩgongona-inĩ, nĩ ũgũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩa arũme na andũ anja na ciana. Nĩ ũkũnganĩrwo, na ndũkũnganĩrwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũkũnganĩrwo nĩ tondũ wa gũtua matua. Na nĩ ũĩ andũ nĩ meciragia meciria moru mũno igũrũ rĩaku. Ndũkanende mũndũ ũragwĩciria meciria mega, na ndũkanende mũndũ ũrakũgana. Reke wĩcirio wega nĩ Ngai, reke wĩcirio wega nĩ ũtatũ mũtheru. Mwathani erogocwo. Tondũ wenda mũndũ ũragwĩciria wega akũgana nĩ ũkũra. Andũ aya megwĩtwo Aisiraeli makĩũnganĩra mũndũ ũgwĩtwo Ezara, nonganĩirwo nĩo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkende kũnganĩrwo wĩ werũ-inĩ, ndũkanende gũteng'era wĩ werũ-inĩ. Kĩrĩa Ngai ekaga kũhanda kĩgongona-inĩ na wĩtĩkie, tondũ nĩ ũthiĩte werũ ũkarĩkia, mathĩna mokaga ma gũkũririkania, no ndũngĩkuĩra kĩgongona-inĩ o ũrĩa ũtangĩkuĩra werũ-inĩ. Mwathani erogocwo. Ndũngĩthira wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezara akĩũnganĩrwo tondũ wa kũhoya agĩtungumanagia, tondũ wa gũthaitha Ngai na ma roho, akĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja ona ciana ciumĩte kũu Isiraeli, nĩ ũndũ wa andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ na thĩna warĩ ho. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku
rĩa Ezara 10 laini ya keri. Nake Sekania wa Jehieli mundu umwe wa ariũ a Elamu akiarĩria Ezara akimwĩra atĩrĩ, ugai mundu ũyũ gwĩtwo Sekania wa Jehieli mundu umwe wa ariũ a Elamu niwe warĩirie mundu ũyũ gwĩtwo Ezara akimwĩra atĩrĩ, nĩtwagararĩte watho wa Ngai witũ, nĩtũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ, no rĩrĩ he kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga ameni. Mũndũ ũyũ amwĩra atĩrĩrĩ, ikinya rĩa mbere nĩ kũhera mehia na mawaganu, tondũ nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ, nĩ tũhikanĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ, nĩ tũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ. Ihoya rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ezara egwĩtungumanagia nĩ tondũ warĩo, na mathaithana maya gũthaithanaga nĩ tondũ wamo nĩona anja. Bwana asifiwe sana. Nĩona anja. Ihoya nĩ rĩacokio rĩagererio kũrĩ mũndũ gwĩtwo Sekania wa Jehieli, mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu, akĩarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwagararĩte watho wa Ngai witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩhithagwo ta ũhoro wa kĩhiko, na gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩa kanitha ta ihiko mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩratũra kanitha na kĩrathũkia kanitha wa Ngai ta ihiko. Ndungata cia Ngai tirahota gwĩtiria marĩ arũme na marĩ andũ anja, nĩ tondũ Saitani nĩ aingĩrĩte ihiko-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. No hakĩaga mũndũ ũngĩtungumania ta ũrĩa Ezara etungumanirie anja yoneke. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ndungata cia kĩgongona gĩkĩ kũgĩa na anja. Nĩ tũkũrora ihiko mĩthemba ĩtatũ, ta kĩu gĩaku kĩa mũthuri na mũtumia na gũkĩgĩa ciana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩhiko kĩngĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wakĩo gĩa gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na niĩ kĩhiko kĩrĩa njũĩ ũhoro wakĩo ngwarĩrĩria mũno na nyendete mũno nĩ kĩhiko kĩa igongona. Kĩgongona kũhikithanio na ngai nyeni, kĩgongona kũhikithanio na ngai cia mĩhianano, kĩgongona kũhikithanio na ngai cia Baali, kĩgongona gwakio mwaki wa kũngĩ. Nĩ ũhoro wa counseling ya mũciĩ mũtikanjĩte na ndũkananjũrie kĩũria, we cancel gwaku na ũikare wega ũrĩa ũkwe. No ũhoro wa ihiko cia kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kũhikithanio na mĩhianano, kĩu nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ. Kĩgongona kũhikithanio na ngai nyeni, kĩu nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ. Bwana ndiĩ kana tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkĩte ihiko thĩinĩ wa thĩ yothe na roho wa mũndũ mũko gwĩtwo Jezebeli. Tũkuma atĩa ihiko-inĩ ici? Tũkuma atĩa cioho-inĩ ici? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarekei ndĩmwĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marekĩka mĩciĩ-inĩ na makanitha-inĩ, Saitani nĩ arahũkĩte na Saitani e wĩra-inĩ, na gũtirĩ mũciĩ nĩ mĩnyinyi mũno ũtagereire ruo-inĩ na ũkagerera mwaki-inĩ na ũtararĩra. No nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kĩhiko gĩa Kristo, tondũ kĩu no kĩo gĩtheru na no kĩo tũngĩhota kwarĩrĩria ũhoro wakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tuonete nginya makansũra manene mĩtambo-inĩ, kaigua nĩwe wĩkaga andũ counseling ya ihiko, nĩaraumire kwa mũka, nĩaraumire kwa mũrũme, maarchbishop manene kwĩna thĩna, mapastors kwĩna thĩna, kwĩna ruo. Tarekei o ũguo mũraguũrĩirio nĩ Ngai ũhoro wa Ezara 10, twarie ũhoro wa ũrĩa kĩgongona gĩtekũhikithanio na ngai cia mĩhianano, wa ũrĩa kĩgongona gĩtekũhikithanio na ngai cia Baali. Hinya witũ wothe rekei tũwĩtungumanĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ andũ nĩ magararĩte watho wa Jehova Ngai na makeyohania na watho wa ngai nyeni.
Andũ marenda kũhunjia ta arĩa angĩ nĩgetha makanitha maihũre. Andũ marenda kũhunjia na ivete na mĩgathĩ mĩnene nĩgetha makanitha maihũre. No ithuĩ mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ tũhikithanio na Kristo kũna. Bwana asifiwe sana. Na tũkorwo tũrĩ amwe ahiki a Kristo. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu na tũrĩ ciana cia ngenge. Tũhikithanio na mwĩrĩ wa Kristo. Tũkararie na tuge tũtikũhikithanio na ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikũhikithanio na mĩaki ya kũngĩ. Tũtikũhikithanio na tũtikuohithanio na nĩtwarega. Bwana asifiwe sana. Thiri nĩgetha ngũhũthĩrie rĩ, tarekei twĩtungumanie nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tarekei twĩtungumanie nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Tarekei twĩtungumanie nĩ tondũ wa mũgate ũrĩa tũrĩaga tũkenyũra arĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twĩtungumanie nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ. Twĩtungumanie nĩ tondũ wa mũgate ũyũ. Tũrege na tuge nĩ twarega mũgate ũrĩa twenyũraga kũnyararwo. Nĩ twarega mwĩrĩ wa Mwathani witũ kũnyũrũrio. Nĩ twarega, Bwana asifiwe sana, kũhikithanio na ndini iria ingĩ. Nĩ twarega kũhikithanio na ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũhere mawĩhia na mawaganu maya tondũ nĩ tũmonete mũno. Bwana asifiwe sana. Sekania wa Jehieli akĩra mũndũ ũgwĩtwo ũmwe wa ariũ a Elamu, akĩarĩria Ezara akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Nĩ tũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ. No rĩrĩ, he kĩĩrĩgĩrĩro, ĩra ũcio mũriganĩtie, he kĩĩrĩgĩrĩro. Tareke ngwĩre, ona rĩu hena kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩna hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Toigana hinya. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩna hinya. Atĩ no rĩrĩ, he kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Tũrĩ o hamwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ oraga Ezara ngoro. Akinyia ndũmĩrĩri na mwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwĩhia twĩhĩtie Jehova tondũ nĩ tũhikĩtie andũ anja ndũrĩrĩ. No rĩrĩ Ezara, tondũ wĩ harĩa mwĩtungumanĩria-inĩ rĩ, wĩ harĩa mahoya-inĩ rĩ, mahoya macio ũrahoya hena kĩĩrĩgĩrĩro. Ona inyuĩ ndĩrenda kũmwĩra hena kĩĩrĩgĩrĩro, na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara. Hena kĩĩrĩgĩrĩro, hena kĩĩrĩgĩrĩro. Gũtirĩ andũ mekwĩhokerwo wĩra mwarie ta ndungata cia Ngai cia kĩgongona gĩkĩ, tondũ thĩinĩ wanyu nĩ ndona mwena ũgĩ wa Ngai na hena kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũkena nĩ inyuĩ, na niĩ ndute wĩra ta mũciari ũrĩa wagĩrĩ na nitafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kuohwo nĩ ithiru. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa gũtekeya ndoro nĩ rĩkuo atĩa. Ũguo rĩ, gwĩtungumania kwanyu rĩ, ona kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩanyu rĩ, kĩgomano-inĩ gĩkĩ gitũ rĩ, mwĩto-inĩ ũyũ twĩtĩtwo rĩ, ndarũthĩrĩria rĩ, hena kĩĩrĩgĩrĩro. Kwĩ hĩndĩ twanageria gwetha kĩĩrĩgĩrĩro gĩka, kwĩ hĩndĩ twanoria tũkoimĩrĩra kũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ twanoria tũkũgerera kũ. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, hena kĩĩrĩgĩrĩro. Thikũ icio igĩrĩ, Ngai etĩkana ithatũ kana inya, Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩho na gĩkĩarie, na tũrege gũciarithanio kana kũhikithanio na ngai cia Baali, tondũ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩnene. Mwathani arogocwo. Atungatĩri arĩa ndĩ nao nĩ ndĩmoĩ othe. Ndungata iria ndĩ nacio gũkũ nĩ ndĩciũĩ ciothe. Acirika arĩa ndĩ nao nĩ ndĩmoĩ othe. Ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona hena kĩĩrĩgĩrĩro. No kũrĩ andũ megũthengio kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ megũthengio kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ nĩ tondũ wa roho wa ũhinga. Wenda ndũgathengio kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ, eheria roho. Tero ũcio mũriganĩtie, ndaigua ta ngũhonoka rĩngĩ. Ndarora rĩ. Bwana asifiwe sana.
ndarora ndaigua ta nguhonoka tondu kwina kirigiriro. Bwana asifiwe sana. Ati no riri he kirigiriro gikonie Isiraeli uhoro-ini ucio. Uhoro-ini uyu wotungata uyu hena kirigiriro thiini wanyu. Hena kirigiriro kirigirirwo. Hena wira mwihokeirwo na hena wira mukuruta. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganitie tiga kunoga. Haleluya. Nigenagio ni Sekania wa Jehieli tondu ndathinikaniriye mundu uyu wa Ngai. Ndukanone kindu kiega ta mundu taraguthinikania. Gutiri kindu kiega ta mundu uria kunyitagirira, mundu uria kumagiriria, mundu uria kwiraga tiga kurira ni hari na muoyo wa gutura, tiga kieha ni hari na kirigiriro. Bwana asifiwe sana. Tariu nie ngugite ndoka ona ndakora ni andu eri kana atatu nguhingura kiungano ndi nyiki to nie ni njui ni nie mwite. Bwana asifiwe sana. Na mwito uria twititwo ti wa itheru na ni mwito wiruo. Ngukanjariria ite ici ndiciire iti kwina kirigiriro no muri ikarirwo. Mwathani arogocwo. Ihinda ria kinya no muri ikare kwina kirigiriro. Haleluya. Onawe ngoro-ini yaku kwina kirigiriro. Mwathani arogocwo. Meciria-ini maku kwina kirigiriro. Nie kanitha-ini ndi ndeterera andu ati moke tejeteria andu maingi hetwo ingira ni menyaga ni nie. Bwana asifiwe sana. Thuritwo na ngamo na ona mutari kuo Ngai eki ona itari kuo Ngai eki. Uguo njukire kundu kwina muoyo na kundu kwina kirigiri. Ona we ukire kundu kwina muoyo na kundu kwina kwina kirigiriro. Haleluya. Tarugama wira mundu ucio ndugituike Sekania wa Jehieli wakwa unjire tu ndina kirigiriro. Kwina kirigiriro. Tagaithia mundu ucio na mutukane mwire andu kwina kirigiriro guku. Kwina kirigiriro kia Ngai. Geithia andu eri atatu mwire we niwe Sekania wa Jehieli wa muthenya wa umuthi twerwo kwina kirigiriro. Njira kwina kirigiriro. Ni ndumwire kwina kirigiriro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ni mugwitikia tukirikia kwina kirigiriro. Bwana asifiwe sana. To kuri ona maundu tugutangathira andu tumera ni tugite na mwihoko na ni tugite na kirigiriro. No ria muroeira tiguo umuthi ni undu ungi. Mwathani arogocwo. Hurirai Jesu witu ruhi mumwira ni thengio ni gutuhe kirigiriro kiega. Ni thengio ni gutuhe kirigiriro. Tutirerigirira mundu. Tutirehoka andu mena mwiri na thakame. Tutirabatara gwitanirwo ni andu. Turabatara gwitanirwo ni iguru tondu twina kirigiriro. Kirigiriro gitu ni kia Ngai. Hinya witu ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. Tagaithia mundu ucio muri atiri we ni ugwitikira kunginyiria ndumiriri muthenya wa umuthi. Ndugituike Sekania wa Jehieli umwe wa ariu a Elamu ukiaririe Esara. Bwana asifiwe sana. Inyue ni inyue. Haleluya. Na inyue ni inyue mwihokeirwo kirigiriro giki na ni inyue mwihokeirwo hinya uyu. Bwana asifiwe sana. Ni inyue mukwariria Esara mumwire Esara tiga kumaka kwina kirigiriro. Muthinjiri Ngai tiga kumaka kwina kirigiriro. Kwina hinya mweru. Kwina kirigiriro. Kwina undu turerigirira. Bwana asifiwe sana. Kwina undu ungitwetere na kigongona gitu ni kiohore. No ko mutiri muramenya ni kioho. Bwana asifiwe sana. Kigongona ni kioho. Ngai witu ni mwihokeku. Kwina kirigiriro. Sekania wa Jehieli mundu umwe wa ariu a Elamu akiariria Esara na njira ya uhoreri akimwira muthinjiri Ngai muru ithe witu akimwira atiri niguo nitwagararite watho wa Ngai na nituhikitie andu anja a bururi uyu matari a ruriri no riri. Haleluya.
thutha wa gwĩtungumania na kũherera Ngai rĩ, nĩ tũiguĩtwo nĩ Ngai, na Ngai akerũhia ũhonokio witũ, Ngai akerũhia ngoro citũ, Ngai akerũhia meciria maitũ, Ngai agatwĩkĩra hinya, na to ũguo tu tũkaheo kĩĩrĩgĩrĩro. Ũguo he kĩndũ twetereire na he kĩndũ twĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He kĩndũ twĩrĩgĩrĩire, ona niĩ he kĩndũ ndĩrĩgĩrĩire, na kũrĩ ũndũ ndĩrĩgĩrĩire, na ndiĩrĩgĩrĩire mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩ. Ndĩrĩgĩrĩire Ngai ũrĩa ũcokagia ihoya, Ngai ũrĩa ũiguaga, Ngai ũrĩa ũthikagĩrĩria, Ngai ũrĩa ũnyamũkagĩria ndakaya. Nĩwe njetereire, na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa njetereire nĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Onawe gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, na ndũgakue ngoro mũtũrĩre-inĩ, tondũ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ harĩ Mwathani, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ harĩ Ngai, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩa gũtũũra. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩkia thikũ icio 2, 3, 4, thĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩmenyete Ngai ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria hinya nĩ arekereirie hinya. Gũkũ andũ nĩ mekuohorerwo, na gũkũ andũ nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndohora igongona cianyu o kũrĩa mũtungataga, ndohora igongona cianyu, na mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Ndĩrenda mũkũre mũngĩre. Niĩ ndirĩ arĩa magũthaga mũtwe atĩ ndikae gũkĩrwo. Amũkĩrai hinya wa ũtungata, mwamũkĩra hinya mwerũ, na mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ tũhete kĩĩrĩgĩrĩro. Ona igongona cianyu ciatherema cirĩtagwo Theophilus, cirĩtagwo kĩgongona kĩrĩa kĩa mũrũ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ndohora kũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩragĩte. Nĩ ndahingũra njĩra ĩno, nĩ ndahingũra raini ici, na Ngai ndũkanareke ngothe ciana ici ruototia. Reke magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na makũrĩo gũkũra arĩa me rungu rwa iburi ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima. Uga nĩ ndagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ndagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakena kĩũngano o gĩothe gũtongorio nĩ ũingĩ wa andũ. Rekei gĩtongorio nĩ presence ya Ngai, rekei gĩtongorio nĩ hinya wa Ngai, rekei gĩtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai, na ũmenyo wa Ngai no taũku, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, agĩtwĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra, kĩĩrĩgĩrĩro gĩtegũcenjia. Na ithuĩ Ngai tondũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire, na ndũtĩraga nĩ ũkaga, nĩ tũgũtigana na mehia, nĩ tũgũtigana na waganu, na tũtiĩhikithanio, tũtiĩnyitithania kĩgongona gĩkĩ na mĩaki ya kũngĩ. Nĩ tũkwĩrũgamia na magũrũ maitũ, nĩ tũkwĩhanda we Ngai wa igũrũ. Ambararia Ngai ũyũ mwĩre nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ thengio, na nĩ njetereire kuma kũrĩ we. Kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩaku Ngai, nĩwe ũkũrekereria hinya ũyũ, nĩwe ũkũrekereria ũhoti ũyũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩa Ngai. Tũtirĩ mũndũ tũrerĩgĩrĩra, tũtirĩ mũndũ tũreterera, tũrerĩgĩrĩra Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩ ũkuonekana. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndathimĩra ndungata ici cia athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matinjũkĩrĩire na matinjorotete ũrĩa morotire Ezara, no nĩ honekire mũndũ o ũmwe tu wa kũũmĩrĩria ndungata yaku Ezara, Sekania wa Jehieli, mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu, akĩarĩria Ezara akĩmũhe thiri. Nĩ waganu wĩkuo, nĩ mehia mekuo, nĩ waganu wĩkuo, nĩ andũ moinĩte maathani 10 ma Ngai. Nake Ezara agĩthiĩ na mbere na gwĩtungumania, agĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa Ngai, agĩthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. O mũndũ ũyũ Mwathani ũkĩrekereria cokio harĩ Ezara, akĩmwĩra nĩ ithuĩ twĩhĩtie, na rĩrĩ hena kĩĩrĩgĩrĩro, hena kĩĩrĩgĩrĩro. Twambararia moko maitũ na igũrũ,
twakwira hena kĩrĩgĩrĩro kĩũngano-inĩ gĩkĩ, hena kĩrĩgĩrĩro wĩra-inĩ ũyũ, hena kĩrĩgĩrĩro tungata-inĩ ũyũ, twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Ngai we Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩwe twĩrĩgĩrĩire kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Tũtiĩrĩgĩrĩire kĩrĩndĩ. Ndĩrĩgĩrĩire Ngai. Ndĩrĩgĩrĩire Ngai. Ngai ũrĩa ũtooranagia. Ndĩrĩgĩrĩire hinya mwerũ. Ndĩrĩgĩrĩire Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩwe twĩrĩgĩrĩire Jehova. Twanerĩgĩrĩra andũ magatĩra. Twanerĩgĩrĩra kĩrĩndĩ gĩgatũikĩria mahiga. No tũngĩkwĩrĩgĩrĩra we nĩ gũka ũkaga. No geka maũndũ manene ma ũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Mũrĩithi mwĩhokeku. Hena kĩrĩgĩrĩro. Hena kĩrĩgĩrĩro. Sekania wa Jehieli, mũndũ ũmwe wa ariũ a Elamu, akĩarĩria Ezara, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ, nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, nĩ tũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ, nĩ twĩkĩte ihiko itarĩ theru, nĩ twĩkĩte maũndũ matarĩ matheru maitho-inĩ ma Ngai. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twagararĩte watho waku Ngai. Nĩ tũtheranĩtie nĩ tũhũrĩte ũmaraya tũrekere. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Ihiko cia ũndũire Mwathani tũhikanĩtie na njĩra ĩtakũgocithĩtie. No nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Tũrekere we mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ihiko-inĩ cia kĩroho mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tũhikithanĩtio na Ngai ng'eni. Nĩ tũhikithanĩtio na Ngai cia kũngĩ. Nĩ twakĩtie kĩgongona gĩaku gĩtheru mĩaki ya kũngĩ. Nĩ twahera Ngai tũthambie no tũtherie. Tũthambie no tũtherie we mũrĩithi ũrĩ tha. Tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti. Tũthambie no tũtherie. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ tunĩte watho. Ti-itherũ nĩ tũgerete njĩra itegũkũgocithia. Ti-itherũ nĩ tũgerete njĩra itegũkwambararithia. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ twahera. Tũherere Ngai mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũhere mehia ma kĩgongona, tũhere mehia ma athuri, ma atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩre Ngai nĩ twagararĩte watho wake. Ti-itherũ nĩ tunĩte watho wa Ngai. Nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai. Ngai tũrekere. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere we Ngai mwene hinya. Tũrekere we Ngai mwene ũhoti. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtigĩte gũtuĩka hekarũ yaku, ĩgatuĩka gĩtumĩro kĩa mawaganu. Tũthambĩrie hekarũ ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ yaku Ngai. Nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha magũrũ maitũ moimagaraga, magathiĩ indo-inĩ iria itakũgocithagia na itagũkenagia. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ithuĩ twĩ moko-inĩ ma aiti thakame. Nĩ ithuĩ tũitangĩte thakame bũrũri ũyũ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Nĩ twagararĩte watho waku. Nĩ kuna tunĩte watho waku mũrĩithi ũrĩ tha. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake ahera mawĩhia na mawaganu. Thakame nĩ itĩkĩte, ũragani nĩ wonekete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Nĩ twahera Ngai. Nĩ twarĩrio nĩ kiugo gĩaku. Tĩ nĩ kwagarara twagararĩte watho wa Ngai. Nĩ kuna tunĩte watho wa Ngai. Nĩ kũhikia tũhikĩtie andũ anja matarĩ a bũrũri ũyũ. Tũkahikania na ndũrĩrĩ. Ũkarakario nĩ ithuĩ Jehova. Nakĩo kĩgongona gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩkaingĩrio mĩaki ya kũngĩ, gĩkaingĩrio hoi wa mĩhianano. Tũrekere Ngai. Ndũkareke twambate igũrũ ũcoke ũtũcokie thĩ. Ndũkareke tũtururĩrwo nĩ njĩra. Ndũkareke twethe njĩra Mwathani. Nĩwe twĩrĩgĩrĩire ũtũtongorie.
nĩ tũrotete iroto nditũ na cioneki, no nĩ twĩharĩrĩirie gũgũtĩĩa Mwathani, nĩ twĩharĩrĩirie gũkwambararia mũno Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Ngai, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ. Ũhoro-inĩ ũcio tũrakwĩra nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire, ũhoro-inĩ wa wohori na ũrekanĩri nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Niwe twĩrĩgĩrĩire Jehova, niwe twĩrĩgĩrĩire gũtongorio nĩwe. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya, ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, ambararia moko maku na igũrũ. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndoraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani
mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia yoĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie tũmenyithagie wega waku ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge kei tũikare thĩ laini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana tajũrĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie ũkire gwĩka atĩa akwĩra atĩa mwĩre ngũgũcokeria na maandĩko oni ũrona haha tĩna kiugo kĩrĩa ngũgũcokeria nakĩo na nĩ raini ya gatatũ Ezra 10 tondũ ũcio rekei tũrĩkanĩre na Ngai witũ atĩ tũte andũ anja acio othe tũhikĩtie ona twana tuothe tũrĩa tũciarĩtwo nĩo o ta ũrĩa kĩrĩra kĩrĩa tũhetwo nĩwe mwathi wakwa gĩtariĩ ona kĩrĩra kĩa andũ arĩa mekũinaina nĩ ũndũ wa maathani ma Ngai witũ naguo ũndũ ũcio wĩkwo o ta ũrĩa watho Bwana asifiwe sana haleluya maũndũ no merĩ mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩ akahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ianda mwathaithirwo nĩ Ngai akĩrwo na
akare muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru akigatwo Ngai akimuigata na ndericukwo aremiguai kana muikare ikorai matu kana muige gotire watho mweru kitio koima iguru mukwirotia uria mwerirwo tene Sodomu no Loti wahonokire tondu uremi uria waiyurite kuo mwaki ukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremiguai kana muikare ikorai matu kana muige gotire watho mweru ukitio koima iguru mukwirotia uria mwerirwo tene. Amen. Tukire nigetha turikanire turi athuri turi atumia turi anake na turi airitu na kiriko kiria tukugia nakio na matua maria tugutua nimo Ngai ekuma thutha. Bwana asifiwe sana. Ni kurikanira akorwo ni gwithamba ni gwitha. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni gutungata ni gutunga. Akorwo ni guikara kiugo-ini kia Ngai ni guikara kiugo-ini kia Ngai. Akorwo ni guikara utheru-ini wa Ngai ni guikara utheru-ini wa Ngai. Ni kurikanira tute andu anja acio arogi maragiria wira wa Ngai uthie na ki. Tute mawaganu mothe maria maragiria wira wa Ngai uthie na ki. Tweherere njira ciothe cio hinga iria tuhikithanitio nacio iria iragiria wira wa Ngai uthie na ki. Bwana asifiwe sana. Ni kurikanira tugwika atia. Bwana asifiwe sana. Na maciaro maria tuciarite waganu-ini turiganirwo nimo. Matihia maria tutihitio waganu-ini turiganirwo. Ni turanyitanira andu a Ngai. Uguo twihaha turikanire ni twatua matua mega na marumu ta kigongona gia Theophilus Church ati turitungataga Ngai uria we turiinamagirira Ngai wa iguru turitakanagiria o undu umwe na tukawika namo mawaganu na maciaro maria maciarirwo waganu-ini tutikae kumaririkana ona atia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni turanyitanira rekei turikanire na Ngai witu ati tute andu anja acio othe tuhikitie ona twana tuothe turia tuciaritwo nio o ta uria kirira kiria tuhetwo niwe mwathi wakwa gitarie ona kirira kia andu aria mekuinaina ni undu wa maathani ma Ngai witu. Ni tukuinaina na ni tukuigua ruo ni tondu wa maathani ma Ngai witu makihio. Ni tondu wa maathani ma Ngai witu makiagararwo. Ni tondu wa watho uria Ngai aheanite kigongona-ini ukiunwo no kiagararwo. Uguo ni tukuinaina. Bwana asifiwe sana. Kiria giothe tuciarire meigua-ini ni tugute. Kiria giothe tuciarire runyanjara-ini ni tugute. Kiria giothe tuciarire waganu-ini ni tugute. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ihinda ria kurikanira. Ngai witu turenda turikanira nawe ati kiria giothe tuciarire mehia-ini nginya tucucu na tuguka twa mehia ni tugwika atia ni tugutiga. Mwathani arogocwo. Ni tugute mierekera iria itangigocithia Ngai. Ni tugutigana na mienendo iria itangiteithia Ngai nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo. Na ni matua tutuite ni matua mega na marumu twikite atia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na twarikia gutua matua maya magutigana na mehia na mawaganu. Haleluya. Iga Biblia yaku thi uge riu ni ihinda ria kwarahuka. Ambararia moko maku na iguru. Haleluya. Tuthome raini ya 4 na muge thutha wakwa. Kiarahuke
nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku. Matua macio ũratua me moko-inĩ maku. Matua macio ndĩratua me moko-inĩ makwa. Bwana asifiwe sana. Matua macio ũratua ma gũtungata Ngai me moko-inĩ maku. Amen. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya matua macio nĩ niĩ ndĩratua. Na nĩ ndarahũka ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atĩ matua macio ndatua me moko-inĩ makwa. Nawe moko makwa thikĩrĩria. Ndũkagarare watho wa Ngai. Ndũkoine watho wa Ngai. Magũrũ makwa thikĩrĩria. Ndũkanjerekerie itindo-inĩ iria itagĩrĩire. Ndarahũka ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndambararia moko makwa na igũrũ. Ndoiga ũhonokio wĩ moko-inĩ makwa. Ũtungata wĩ moko-inĩ makwa. Kiugo kĩa Ngai kĩ moko-inĩ makwa. Na nĩ ngũgũtĩithia we mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe sana. Anĩrĩra uge thutha wakwa kĩarahũke. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku. Na ithuĩ twĩ hamwe nawe. Kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Geithio ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre kĩũmĩrĩrie ũtungate Ngai. Ũmĩrĩrie ũtungate Ngai. Ũmĩrĩrie ũtigane na mehia na mawaganu. Ũmĩrĩrie ũtigane na ũhoi wa mĩhianano. Ũmĩrĩrie ũtigane na ũitangi wa thakame. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre twĩ gũkũ tũũmĩrĩrie. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ, mũcemanio-inĩ ũyũ, nĩ tũkũũmĩrĩria na nĩ tũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũkũũmĩrĩria na twerwo ũtungata wothe tũgũtungata wĩ moko-inĩ maitũ. Hinya wothe wĩ moko-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu. Moko manyu mena hinya wa kũigĩrĩra arwaru na makahona. Wa kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Moko maitũ mena hinya na nĩmo mehokerwo wĩra. Ũguo kĩarahũkei mwanĩrĩre na mũũmĩrĩrie na mwamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩra magũrũ maku arahũka. Ũnjerekerie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũnjerekerie ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩgetha namo moko makwa mamũkĩre ũtungata mwerũ. Ngai ihe hinya. Moko maya makwa nĩ mekwamũkĩra maũndũ mega. Na nĩ magũgũtĩithia. Amũkĩrai ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mwamũkĩre hinya mwerũ. Mũrogĩa na ũtonga ũheanĩtwo nĩ Ngai. Mũrogĩa na ũtonga ũheanĩtwo nĩ igũrũ. Mwamũkĩre ũtonga ũyũ. Na inyuĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu gĩkorwo no kĩa Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ. Na ithuĩ twĩ hamwe. Kĩũmĩrĩrie ũtungate Ngai. Ingĩgĩkinyia hau rĩ. Kĩũngano nĩ kĩhingũre kana ti kĩhingũre? Kĩũmĩrĩrie ũtungate. Kĩũmĩrĩrie ũtungate. Kĩũmĩrĩrie wamũkĩre kĩrĩa wĩrire. Kĩũmĩrĩrie wamũkĩre hinya mwe. Bwana asifiwe sana. Kĩũmĩrĩrie wamũkĩre hinya mwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo amũkĩrai hinya mwerũ na mũtikaigue thĩna kũruta wĩra wa Ngai. Mũtikaigue ruo kũruta wĩra wa Ngai. Mũtikaigue kĩ? Thĩna kũruta wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ndaria thayũ wa Ngai. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Na ndetĩkia Ngai wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge
Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV ria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na ni njitagwo Wanjirwa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njathaini ikiriko? Theophilus Church njathaini eitura ria Ngomongo Marurui, na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa njitagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu, maria magakorwo kuria Theophilus Church njathaini na magatongorio ni our Bishop John Igithiri. Ungienda guka Theophilus Church njathaini, Theophilus eitura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Muria nyite ogeni. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agikioya maguta ma mitamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mutwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tugatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.